njĩtĩte wa mũmbire kaira njĩtĩte wa mũmbi neni ndĩramũinĩire cassette rwĩmbo rũrĩa rũgeni mũno ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ngũigua na matũ ngona na matũ niĩ na ngona aca ngona na matũ niĩ na ngona na ngaigua na maitho niĩ mũmenye niĩ ndĩramwĩraga atĩrĩrĩ no ũramwĩrire Njoro wa Wainaina karatathi kau ndakũhe irathi iria ndĩrakire na ruo handũ ha wone irathi na maitho ũrerwo nĩ mũndũ wĩke ũguo gũtũ no kuona irathi thitima iria twakĩtie gũkũ twĩna Alex Kamau-rĩ ũkuona na maitho kana na matũ ũkuona na maitho mũndũ ũcio atwĩra twĩke maũndũ na matũ atĩ thitima tuone na matũ barabara ndaka tuone na matũ haiwezekani hata kidogo Amobi tusaidia kujipanga kutupanga na node moja Osi mkekutika baba nini yora ugo nini nene Osi maito ataonte Osi maito tiani hana machiani wapi makapi hana machiani Wapi mama Ona wapi Ona DJ Nika tatimwe nafasi yako Herari Haya anakea ni 1 2 3 4 na ashimi anatoe nao ni 1 2 3 4 Nikutu wapetu Nakatu anakea materige Ashimua neo mama inspire Neo matemaga makora marema dancers Nieti kio hara anakesho Ohare modo giri Nilita Nilita wana modo wake Mane Dikirania mweshimiwa witu DMN Ureuga Mweshimiwa ureuga tuwe mweshimiwa witu DMN Na nitogo taboreta muno Mane ungu mane Dheri Ungu mane ya ndari Kwa matiko ya girina Ate girina niko maira Ate girina niko ya heshimiwa Ate makora uga girina mwa Uga igere Uga igato Uga iga 5,000 Thank you so much. Happy morning. Iseme igere Iseme igatu Mako heo sirigi giri inyanya Hey, MC yaho Right MC yaho kana wako wana mahoya Thank you so much waheshimiwa wetu Asante sana Thank you so much Asante sana waheshimiwa Hata mheshimiwa Tieni Mheshimiwa Tieni Mheshimiwa Tieni karibu sana Mwamenya Waitiwa waungu uke design kwa nami dalikele kuba idari Kwenye niboge Wajigetekele mheshimiwa Tieni Aigerea waungu Aikeria tetu Aigerea waungu Uka mheshimiwa Waka urugu na koka Wa timu yako Bawa mheshimiwa Awezeke hili Wewe Uka hakoreho Yeni Kena kele kwa kumesagani Yeni Thank you. Nitoko kinyahu wake. Nopere daru tuwa bila program. Asanteni sana waheshimiwa. Waheshimiwa. Family neko behet nafasi. Hii ni ama kurikia family. Family ni ya kurikia. Bila kama tuikia minwa program. Jiteme sagadi. Waheshimiwa. Waheshimiwa ito. Hena mudhuri umwe. Okwe hoete. Nia kwenda kuga kihoke mwe. Bele ya igogonare ya biti. No gogo DMN. Na nitunduru wa mahe. Wa maima nafasi.
Uka mheshimiwa. Mwamba Isagadi. Niwe Mr. Gadi. Yes. Wewe family ni guka. Ikara hare ni guguita. Family ndramita. Mr. Gadi. Nigetha thikiriria please. Muthuriwe na ndeto njega ikonaini na gikaro gikaithi sana. Thank you muno. Ageni aitu mheshimiwa na tongoria na senta mheshimiwa ndamugeithia inyuothe mwathani agocwo murega inyuothe na niĩ ndĩ mwega na gĩikaro gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ kĩa andũ Ngai na tũrathimĩte tũrĩ handũ harĩkũ. Wa mbere nĩ gũcokeria atongoria aitũ ngatho nĩ wĩra ũrĩa matũrutĩire thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Katiguo kai ũguo twale kai marutĩte wale ijara igũrũ tuwe tutam atongoria aitũ thĩinĩ wa Nyĩrĩ wĩra wanyu mwega mũno tondũ nĩ wĩra ũronekana no ti wĩra ũtarĩ ciĩko no wĩra wanyu ũroneka no ti wa kanua gatheri tondũ kanua gatheri rĩrĩa kĩrĩ kĩndũ gekaga wĩra kuoneka. Atongoria aitũ tũthiĩ tũmahũrĩre rũhĩ tũmere wĩra wao ũrathimwo nĩ Ngai no thiĩ na mbere o ũguo marutĩte mũtikĩmahũrĩre rũhĩ Oya igwe na igwe wale uoge. Oya igwe weka igwe kanisa wiki. Oya wewe. Mheshimiwa Duncan Maina Malenge no gwira wira waku thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ gũtirĩ mũndũ ũtaragũkenerera. Wathie mathukuru nĩ ũkũrĩtie. Wathie basarĩ ũheaga andũ othe. Woka thukuru ici citũ ciothe nĩ tũkĩrĩ irathi na tũtirĩ tuona maũndũ mangĩ ta macio. Haya atongoria aya angĩ nao marutĩte wĩra mwega mũno tondũ wathie mĩena yao wathie Raya wathie kũrĩa kũngĩ wĩra no maruta wĩra nĩ makĩte we nĩ matikĩrutĩte wĩra nĩ matikĩrutĩte wĩra. Rĩu mheshimiwa wa mbere nĩ gũkena nĩ inyuĩ na kĩeni cieni wĩra waku nĩ mwega mũno tondũ no njiguaga kũrĩa ngaigua ngacoka ngaigua wĩra nĩ mwega koguo Ngai akũrathime na ũtindĩke wĩra wega. Leo mheshimiwa itũra rĩrĩ ritũ kũigua security nĩ ndutĩte wĩra wega mũno ĩtongoretio nĩ cibũ itũ na kũigua kũraiyagwo ng'ombe gũkũ na ũndũ ũcio nĩ ũthirĩte thominĩtwo nĩ cibũ na arangĩri ake othe na harĩ mũthigari ũmwe ũteithĩtie andũ mũno itũra rĩrĩ ritũ wĩtagwo Njũgũna arĩa Njũgũna no nyenda mheshimiwa muone tondũ tutaya mwega mũno ng'ombe citũ cinyitĩtwo ciothe na igacoka ile tuwega guo ile ni kaito tutete wĩra koguo mheshimiwa mheshimiwa tutete wĩra mwega itũra rĩrĩ ũyũ na ng'ombe ciatũ ciothe igacoka ile tutete wĩra mwega wewe Nagi muno na Ngai akũrathime na ũthiĩ na wĩra o ũguo ũratũrutĩra na ithuĩ tũmũhe gĩtĩo nĩ wĩra wanyu koguo nguo thengiũ mũno na Ngai akũrathime Maũgeithũe andũ aya nĩ marutĩte wĩra mwega nĩ mũkenete niĩ especially ũhoro-inĩ wa ũici wa ng'ombe na ngũkũ na rĩu harĩ kaũndũ kangĩ kaumĩrĩte kuma twarĩkania na ũici wa ng'ombe kahũa kana mũtu mweciria ndimenyaga Madam CS nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩte mwega mwena-inĩ wa ng'ombe ũmũthĩ nĩ ndĩramũ-reward nĩ mũkwenda kũmahe kĩheo nĩgetha kũmongerere bidii OCS na timu yaku ciringi 10,000
no mwajua hari kaundu kangi karaumithire ka uci wa kahua tumunyitanire na macibũ na nyũmba 10 kaundu kau na tũnine thengiũ mũno nĩ gũtũrutĩra wĩra mwega. Thengiũ mũno mheshimiwa, nĩ mũnyagĩkena koguo wona mũthigari nĩ security yaku kata yake koguo gĩtĩo gĩaku na security nĩ gũkũra rĩngĩ. Mheshimiwa, athuri nĩ meitire mũno itũra rĩrĩ ritũ na ndiamenya nĩkĩ kĩratũma athuri meite. Nakuhoya mheshimiwa, athuri ũkĩririkana ikundi cia atumia, athuri makaririka nĩguo athuri kũrĩ athuri marĩ ikundi. Koguo ingĩmũhoya athuri, mheshimiwa, ũkaririkanaga athuri tondũ ũngĩthikĩrĩria maũndũ maingĩ no kũita mareita